yo, that's a boy. Matinjane tikiria kirangenia muno ri kabisa karia gathirurukire muno ka artist niona dia makagio ni nyimbo iria makoina ona kuu ni maine akarango kuu ni maine kuria ni kwari na empowerment ni maine biu kaundu Matinjane tiri ni ngutuma muthikabu JJ tondu no yandikagira ni ngumwandikira ndarigiro tiriri ona korwo ni style ya kwa gwikira thogithi these days we don't really put on socks yes tukihuta tuhuta gweciria ahuririe oguo rumu gweciria marire ro ndoreti rumu akirwa ndugume na indo cia empowerment na ikinyire nima niona ndiraroraga maundu maingi muhunyukire ni mbica ndiraroraga mundu ungi ndiraroraga mitugare ikiretwo gabakuri ke hau tiganai na macio mothe tamati ni witu maguru ri kuhunyuka ora kana batara empower na maguta Niki honest ri nake no etagwa Janet ni ruta wira mwega ni aratunyitiriire evangelist wa Ngunjiri witu thank you muno our cousin ni ruturi hau ri na cousin yale yale our cousin masamonetwo mamakiri magiuka na mothe makiri Gikundi nĩ kĩa aini arĩa mathiĩte kũgathĩrĩria Deputy President Kithure Kindiki na thirikari, ũmwe wao akĩrĩ Martin Janet, na andũ nĩ makĩmũnoticire nĩ mwĩkĩrĩre wake, ekĩrĩre kaunda suit na tũratũ atakĩrĩte nginya thogithi, no rĩu andũ makĩnoticire magũrũ make ũrĩa marakĩrĩkana makĩhunyũkĩte, na andũ nĩ mokĩte comment section, ta Shix Babe augĩte Mũndũrũme ni kuhunyuka, mwanaume ni kuparara. Kama miguu iko hivi na kuria kũngĩ, Miriam Kamau nake augĩte kama ameparara hivi na hivi miguu na hii mwili ingine kukwaje. Nake Luke augĩte kwani Ngaro ya Junior hananga kuti ingine haki. Ndio maana unatusiwa juu ya kutochunga mdomo ukiongelea wengine. Ucio nake arakĩingĩrĩra Muthoni wa Kĩruba. Na Kelini Ngikonyo augĩte kĩhunyo wa Janet. Nake Robert Wanjiru augĩte kama miguu iko hivi na Thedekia we andũ gũkũ makĩmũingĩrĩire kũmũingĩrĩra.